Mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ndũgamano yarokire thoko-inĩ ya Siakago gatagatĩ ka mũingĩ wa Mbere na onjoria a mũgũka kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mũingĩ wa Mbere ũgĩtetia wongerereku wa ũici wa nduthi ũrĩa marakwĩra onjoria a Meru nĩo maraũtabania. Ndũgamano ĩno ĩrĩa iracũngĩrĩria andũ angĩ gũtigwo makĩhonia nguraro kũrũgamia wonjoria kwa ihinda rĩa thikũ 2 ĩhoreirwo nĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji arĩa morĩtie mũingĩ kũhoreria matũkũ ya. Tunataka amani, tunataka ushirikiano, tunataka watu wajuane na tunataka watu wakae kama madugu na mandanda hapa kwetu Siakago. Ona kũrĩ ũguo, Mũkũnji nĩ athiĩte na mbere na kuorota maabitha a ũgitĩri nĩ gũkumia ungumania na kũhingĩra ritho ũhoro wĩgiĩ kwĩhotha kũgitĩra mũingĩ na indo ciao, akiuga nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcũngĩrĩria ũici wa nduthi kuongerereka. Neno ya wizi wa bodaboda imeletwa katika Siakago na town zingine kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama wa kwamba polisi wanachukua hongo na wakichukua hongo wanaachilia watu wanaenda kuuza pikipiki Meru. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku akinyire atĩ arĩa mararũgamĩrĩra maabitha a borithi mwena ũyũ nĩ megũcenjio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyitanĩra na ekinaĩ moerwo makinya ma kĩwatho. OCS wa kitengo hapa Siakago anaondolewa mara moja. Mheshimiwa Rais mwenyewe pia ameamrisha ya kwamba OCPD wa Siakago anaondolewa mara moja. Vile vile wale wengine wanafanya kazi chini ya huyo ya wao. Kuna mmoja anaitwa OC Crime Mwangi anaondolewa mara moja. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.